Mihango ya kunina igunyo cia ngũngano irathie na mbere, thirikari ikiuga ndigwagũite haro-ini iyo. I have impressed upon him we fast track this implementation so that farmers can benefit from it. Gĩikaro-inĩ na nyitĩte rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi, minista wa ũrĩmi nĩ agwetete makinya marĩa thirikari irakinyũkia mĩhang'o-inĩ ya kũgitĩra arĩmi. No augĩte atĩ mĩtego ĩno nĩ ĩgũteithia arĩmi kũmenya kabere mbere ya mahanda kana kũrĩ na igunyo cia ngũnga thĩinĩ wa tĩri. Those traps was basically to help in identifying and early warning system to show that this worm is existing in the environment so that the farmers can be sensitized to start preparing to respond to the presence of the pest. Igunyo cia ngũnga nĩ thumbũrĩte arĩmi a mbembe mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri mwaka-inĩ ũyũ, ũndũ ũrĩa ũroneka ta ũgũthũkia magetha ma mbembe kĩmera gĩkĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Mũkiri.